Gikundi kia onjoria thoko-ini ya Kamwangi gicigo-ini kia ubunge gia Gatundu ya Rugongo kaunti-ini ya Kiambu maratara hathara thutha wa mwaki uria ututhukire rucini rwa gukia umuthi gucina mwena umwe wa thoko iyo na gucungiriria hathara nene. Onjoria marauga mwaki ututhukire mathaa-ini ma thaa 10 kuria manyitaniire na ene mikawa kuhoria wa muira ngari cia kuhoria mwaki kuma kaunti ya Kiambu ciekinyitie. MCA wa wodi ya Chania augite kuri na bata wa kuhe thoko iyo mai ma kuigana niguo kung'ethanira na mitino ino hamwe na guthondeka ceceni ya kuhoria mwaki gicigo-ini kia ubunge gia Gatundu ya Rugongo. Onjoria moritie thirikari ya kaunti kunyitirira aria mahiriirwo riri kihumo kia mwaki ucio gitari kirakurikana. Ndauma ndona mwaki ni munene biu kuma mwena-ini uyu wa tubanda tutu twendagio mira. Riu tutinagia na ihinda ria guthuthuria niki gia cause mwaki, tugire na ihinda ria gutaku uria tungihoria mwaki uriku. Ndagita neighboring hoteliers na magituteithia na mai na kuga kuringana na uria economy thi ihinda riri kuhirwo kana gute kanyamu gaku kanini uguo no ta muoyo waku ahutio. Koguo ni ingiuria kuma MCA MP Elijah Kururia na gavana witu uria njui ni ekuhota gwika undu uyu agerie guka gututeithiriria tuhote ku uplift miturire ya aikaria ya ma affectwo ni mwaki. Kone cia hia nyanya ciakwa ireti ciakwa indo ciakwa ni cia nginya matoni ma hia na uhoro cio no akihutia muno ngoro yakwa na ndaigua tande undu wa bunguka ngoro-ini yakwa na ndacokia ngatho muno tondu wa gavana witu na tutumira ahoria mwaki na wahora na ndakena muno ndoka Kamwangi anake na athuri na anake ni tondu ni matuteithiriria kuhoria mwaki ucio. Koguo ni ria gwitagwo ndakorerera mwaki ukihora tondu ndiuma hakuhi na ndacokia ngatho muno tondu wanyu matuteithiriria kuhoria mwaki ucio. Hathara yakwa ya ndathii haima na nyanya cima na ireti haima na ikireti nguigite hota inyanya na nyanya ciakwa cima na ireti inya. Koguo ni no njugire ndai hathara ta 20. Kuma na mai andu mangihota kwa mahota kuhoria na ihenya no ri kugira mai kuria mekugiragwo au niho thina wothe wokira. Arafu kinyona ni turabata tukona engine ituku ya fire station tondu ni ukona kuria ngari iraima ni kundu kunene muno runa before ikinyite wakwa ni kuhire. Koguo still tugubatara governor thini wa Gatundu North tukona ngari itu ya mwaki na thoko ino ithonde kundu gukorwo kwina mai ati ona gungimira ka ugwati ta kau ni kuhota kuhorio na ihenya.